Thutha wa Karen Nyamu kwamũrwo ta mũtumia wa gĩkĩro kĩa nyakenyua na aracoka gũkĩrĩrwo amu ndarĩ kahĩĩ aruithĩtie, rĩu nake Muthoni wa Kĩrumba nĩarĩtie na Mũtonyi. Wachira wa Kiboi, mũgathigia wa mbarĩ ya Chai, augĩte marũngo ma mũtumia ũgĩkũyũ-inĩ nĩ matano: kairĩtu kahika ũguo nĩ kang'ei, nake karegeire nĩ kahĩĩ ka mbere karuithio kana kairĩtu kahike, nyakenyua nini, nyakenyua ngũrũ na mũico nĩ kĩheti. Wachira akiuga ĩno ya Nyamu nĩ ya kũheo kĩrĩra na nyakenyua ngũrũ na kũnyua rũhĩa, na atĩ acio maramwĩkĩrĩre magongona maramũgwatirie kĩagarũra amu atĩ e kũraihu mũno na nyakenyua, amu no araciarwo nake. Wachira akiuga atĩ ũyũ nĩ hinya wa mbeca ũrahũthĩka, nake Nyamu agĩthitũra augĩte atĩ we nyakenyua yake nĩ ya gũkunũrwo ta ya Sabina Chege no ti ĩno ya marũngo ma mũtũrĩre. Akiuga nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩku wake na ũtongoria ũrĩa ehokeirwo mũingĩ-inĩ. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte gũkũ comment section, ta Kezia Njogu nĩacangĩre akauga ndakinyĩtie mĩaka ya nyakenyua, korwo nĩ wa Mũratha na wa Mũchomba na Wahome hapo hakuna swali man but huu mtoto mdogo shida. Nake Eni Njagu nĩacangĩre akauga Nyamu ndikuona ta ena ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire magongona-inĩ maya, ũyũ nĩ hinya wa mbeca, drama will never end. Nake Pauline Njeri nĩacangĩre akauga Afro cinema continues shortly. Nake Hezron Kaburu nĩaugĩte nĩ gĩtongorio nĩ mbeca, nĩathiĩ.